Kuri mwaka wa 2010 niguo James Njogu Mbugu amenyire na murimu wa kansa ya mumero thutha wa gukorwo agithwa na gute thauti undu uria umucungiriirie guthinjwo na kurutwo kiga kiria kirutaga thauti. Undu uyu ugicungiriria mutumia wake kumutiga ithenya-ini ria kumutungata hone guku nacio ciana ciake ikimutirikana kumutiganiria undu uria nginyagia arata ake mekire na agikorwo agikara ari wika. Nikatoka nyumbani nikiwa Kenyatta, kaenda kaolewa mahali pengine, tena akaenda kakumbana na mambo yake huko, akakufa wote na mwenye alimchukua watoto nao wakaniondokea, nikabaki peke yangu, lakini nikapona. Something that covers the stomach so that the dirty air doesn't go in, or anything that is infectious. You find that when they are somewhere outside like here and there's a lot of wind, they tend to cough a lot. So you have to have that to cover it. You have to keep warm as much as possible and it cannot be exposed. Mbugu ni umwe wa makiri maria maruite na murimu uyu bururi-ini na makahotana indi thutha wa guthinjwo na kurwo ni migambo magakorwo magithinikanio kuona matingihota kwiaria undu umwe na kuruta wira muritu. Tumewa wagonjwa watuonekanie, kwa hivyo ninaomba saidiwe sana ile eza ya disability ado demeari kutine modu takiriria kwena kama chinta waka nakakiria twere tarukite twanenda kira kaki odadie kwaria kadira iga oni kama chinta kaiga como no twende ediwega makituteithiriria na nigetha twayari maugita mathina thautire nakendukera na thauti. No na kuri uguo kuona matingihota kuruta mugambo na kanua, arwaru ni maheagwo macini iria mateithagiriria kuruta mugambo. Arĩkia kũigua atĩrĩ manyitwo nĩ kansa na andũ mugaga wanyitwo nĩ kansa no gũkua ũkona ona mone marakuona makanga gũkororia ta mũndũ atarera rũciũ gũkua angĩ atene kamarakwĩra atĩrĩrĩ atene gũgũeta gũgũtara magakwĩra ũmenyage we wa Ngai, ukamenya arakwĩra wa Ngai tondũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ, ndwagĩrĩirwo gũkorwo nĩ wathire kũrora kanja tigũthira ikĩambĩrĩria kĩa rũgendo na rĩkĩrĩa njuga atĩrĩrĩ ũcio ũrathikĩrĩria rĩ na ũranyona rĩ. If you're just walking around and then you see somebody, or you come across somebody who has an open hole, you will tend to wonder, what is wrong? Something is not right, and the first reaction is a sort of wanting to keep away or wondering what is wrong with this person. And people tend to assume just because there's something slightly odd or different about you that you're a problem, and then that's how stigma starts. Kuringana na arigitani murimu wa kansa ya mumero cungagiririo ni tumiri wa njohi na thigara undu umwe na kuhihia dawa thumu indi thutha wa kurutwo kiga kiria kiri na thina mundu no acokerere muturire wa unduire ona gutuika ni muturire uhiirwo ni moritu maingi. Thigara ni uikaine kureha murimu wa kansa ya mumero, njohi na mundu exposed kuri chemicals tarigita asbestos rũrĩngĩ nĩ tuga rĩngĩ nĩ occupation kana ũkorwo nĩ ũraruta kũndũ kwĩna chemical ira ku irritate na mũndũ nĩ agĩaga na dalili cia kansa ya mũmero ĩkoragwo arĩ gũcenjia thauti. Because you cannot communicate without the voice box, people now assume like you're cognitively challenged, they want to communicate for you, they want to say things on your behalf. Ukiri ugwa Kenya ni moritũ kuhĩmbĩria andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa kansa ya mũmero, gũkũ thirikari ũkĩũria gũthingata arwaru na kũmateithia na macini cia kũmahotithia kwĩyaria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua.